Ũngĩona macini ici igũrũ rĩa metha waya gwĩciria gĩkĩ nĩ kĩnyothi, no nĩ nyũmba kwa Elizabeth Nyambura akĩbanga kwanjĩrĩria wĩra wake. Ahũragĩrwo thimũ nĩ arĩa marenda kwenjwo na agathiĩ kũmenjera kũrĩa marenda, ũguo no nginya akue matonyo make ma wĩra kũrĩa guothe arathiĩ. Akinya harĩa arenjanĩra, hau nĩho hatuĩkaga wobici yake ya wĩra. Ona arĩa marenda kwenjerwo mĩkĩra-inĩ ya barabara kumana na mawĩra mao mahingagĩrio bata wao o hau. Wĩra wa kwenja mobile ngoretwo ndĩũrutĩte for 1 year kana mwaka ũmwe. Thiaga harĩa client arĩ, akorwo mũciĩ gwake hau niho thiaga, akorwo ofici hau niho thiaga, akorwo barabara wĩra-inĩ wake hau niho thiaga, harĩa client arabatarĩra service hau niho thiaga kũmũhe service. Rĩciria rĩrĩ rĩanjĩrĩirie rĩrĩa COVID-19 yagũmĩire bũrũri na Nyambura akĩbutwo wĩra kũrĩa arutaga wĩra mwena wa Ũthaka. Atuire itua rĩa gwetha njĩra ĩngĩ ya gũthũkũma nĩguo ahote kũrera ciana ciake iria irĩ cukuru. So mbere itanambia kwenja ndaruta wĩra wa gũthomithia thĩinĩ wa college ya Ũthaka. Ndathomithagia ũhoro wa njuĩrĩ na ũhoro wa Ũthaka nginya hĩndĩ ĩrĩa mathukuru mahingirwo last year. Ngĩkora ndirĩ na wĩra tondũ arutwo nĩ makĩinũkire, ngĩkora ndirĩ na mũcara ũrĩa ndategemeagĩra kana nderĩgagĩrĩra o mũico wa mweri. Ona gũtuĩka Nyambura athiaga kwenja andũ arĩa erirwo nĩ arĩa enjaga kaingĩ ĩrĩ ta njĩra ya kwĩgitĩra, ougĩte ndangĩrira tondũ nĩ wĩra ũmũhotithĩtie gũikara Thĩka ategũcoka gĩcagi ta ũrĩa andũ aingĩ macokirio nĩ COVID-19. Kĩambĩrĩria-inĩ ndarutire clients kwa kanitha-inĩ kũrĩa thiaga na nĩo mani supportire na makĩndeithia mũno ngĩhota ku build clients. O no mahotire kwĩra andũ angĩ atĩ nĩ nyenjaga na nĩ njĩkaga maũndũ ma Ũthaka na no thomithanagia. Andũ angĩ mahotete ũndũ ũngĩ nĩ through Facebook, nĩ advertisaga wĩra wakwa through Facebook, so andũ nĩ mahotaga kũnyandĩkĩra through WhatsApp. Ngenagio mũno nĩ mwenjere wake tondũ nĩ ageragia kũbacĩrĩra mũno, ahũthagĩra kiugo kĩrĩa twĩtaga na Gĩthũngũ client is the key, na ũgakora nĩ abacagĩrĩra mũno ti ta ũrĩa ũngĩthiĩ inyuthi ingĩ ũgakora ũrenjwo hua na ihenya ũndũ matara take time nawe. Igũrũ rĩa kwenjana, Nyambura nĩ aheanaga gĩthomo gĩa kwenjana na nĩ amoyanaga, ona gũtuĩka ndathiũrũrũkaga mĩciĩ kũmoya andũ. Agayanagia thikũ ciake maita merĩ, agakorwo na cia kũmoyana na cia kwenjana. Ũritũ ũmwe njamanĩtie naguo nĩ ũhoro wa safety yakwa, no kwa atĩ ũndũ mũru wanahanĩkĩra nĩ rĩmwe nĩ ngona guoya tondũ andũ arĩa maranjĩta ndimoĩ na no nginya buatĩrĩre menye mũndũ ũyũ nũ, kana nĩ mũndũ genuine, kana nĩ mũndũ wĩna mĩbango yake. So my safety nĩyo ingiuga nĩ challenge yakwa. Twambanĩrire nake hĩndĩ ĩno ya corona, hĩndĩ ĩrĩa kwahingĩtwo kũndũ guothe tũtirĩ gwa gũthiĩ, na Liz akĩambia twandĩkĩra atĩ no tũmwarĩrie na no njuge atĩ nĩ nyamũkagĩra services ciake almost in every 3 weeks. Tukĩambĩrĩria nĩ kwarĩ na challenge nĩ ũndũ wa COVID na clients aingĩ nĩ metigagĩra tondũ monaga mũgeni oka nĩ amarehera corona, but with time andũ mamenya nĩ kũrĩ safety measures, ũgethamba moko, ũgekĩra mask, ũgĩthiĩ gwĩ client ũtanamũhutia ũgasanitize moko, makĩgĩa na confidence. Itanya rĩake nĩ kũhingũra kĩnyothi gĩa kĩrĩu mwena wa Thĩka kũrĩa arĩenjanagĩra na kweherera moritũ ma kwenjana riũa-inĩ na rũkũngũ-inĩ, ona gũtuĩka thabarĩ ndaya yanjagia na ikinya rĩmwe. Nĩngenetio nĩ wĩra ũyũ na no ngũthiĩ kũũruta tondũ no ngũthiĩ na mbere na kũũruta, ndũrĩ na ritaya, so no ngũthiĩ na mbere kũũruta nginya ndĩ gacũcũ gakũrũ no ndĩenjaga andũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.